kwenda kuya mweke inyuothe ndimugeithie na ngeithi cia wendo wa Mwathani. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu ciakwa iria nyenda muno thiini wa ibuku riria ria Ngai nitukwirwo handu haingi ati twimenyagirire mehia maitu maingi na mawaganu maitu tumoimbũrage na ati tutikamagwikire kana tumahithe Ngai mwene hinya wothe ithe witu wa iguru. No nĩ wega tũmoimbũrage na ngoro horeri na ciĩnyihitie na ningĩ na ngoro iria ihĩraga na imũrũmagĩrĩra nĩgetha tuone kuoherwo mehia macio maitũ nĩ ũndũ wa ũtugi wake ona nĩ ũndũ wa tha ciake itangĩgereka. Ona kũngĩtuĩka atĩ nĩ kwagĩrĩire tumbũragĩre Ngai mehia maitũ twĩnyihĩtie hĩndĩ ciothe, no makĩria nĩ kwagĩrĩire twĩkage ũũ hĩndĩ ĩrĩa tũnganĩte tukagomana hamwe nĩ ũndũ wa kũmũgatha Ngai nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mega tũgwatĩte moimĩte moko make, na ningĩ kũmũgoca mũno o ta ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka na gũthikĩrĩria ũhoro wake mwega mũtheru, na ningĩ kũmũhoya maũndũ marĩa tũbatairio nĩmo nĩ ũndũ wa mĩĩrĩ itũ, ona nĩ ũndũ wa bũrũri witũ, ona nĩ ũndũ wa bamĩrĩ citũ, ona nĩ ũndũ wa maroho maitũ. Nĩ ũndũ ũcio nĩ ndamũthaitha mũno inyuothe mũrĩ haha muge mohoro maya na ngoro theru na mĩgambo mĩhoreru nĩgetha mahoya maitũ makinye gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene kĩa Ngai o igũrũ. Twĩ ngwatanĩro ithe witũ mwene hinya wothe, na ningĩ wĩ tha mũno nĩ kũhĩtia tũhĩtĩtie njĩra yaku na tũgaturũra ta mbũri ciũrĩte, ona merirĩria macio nĩ twĩhĩtie maathani maku matheru, tũtiĩkĩte maũndũ marĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka na nĩ twĩkĩte marĩa tũtagĩrĩirwo nĩ gwĩka, na ngoro citũ itirĩ handũ itarwarĩte. No rĩrĩ Mwathani, twĩiguĩre tha ithuĩ ehia nyamarĩku, Ngai kirĩra arĩa mekumbũra mehia mao, arĩa maherete ũcokie kũrĩ we, o ta ũrĩa werire andũ na ũhoro wa Kristo Jesu Mwathani witũ. Na ningĩ ithe witũ wĩ tha mũno tondũ wake, tũkĩra gũtũma atĩ thutha ũyũ tũtũre tũkũrũmĩrĩire na tũrĩ athingu na tũrĩ ahoreri, nĩguo rĩtwa rĩaku rĩamũre rĩgocagwo. Ndihota gũconoka rĩu atĩ ndĩ wa Jesu, nĩ kwenda makũmumbũra arĩ andũ othe. Nĩ mũtĩ-inĩ wa Jesu ndambire kũmenya mehia makwa nĩ manene ma. Ngĩmenya Jesu nowe wahota kũninĩra na kũngenia. Ngai mwene hinya wothe, ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo, ũrĩa ũtenda mũndũ mwĩhia kue, no makĩria endaga atigwo waganu wake agatũũra muoyo, na ningĩ ũrĩa waheire ndungata ciake hinya na wathani nĩgetha imenyithie na ciĩre andũ ake arĩa maherete atĩ nĩ magakirĩrwo mehia mao na mehererio. No okiragĩra Ngai na akeheria mehia ma andũ arĩa othe maheraga na ma, na ningĩ arĩa metĩkagia ũhoro wake mwega mũtheru matarĩ na mathangania. Nĩ ũndũ ũcio nĩ tũmũthaithe atũme tũhere na ma na atũhe roho wake mũtheru nĩgetha maũndũ marĩa tũgwĩka hĩndĩ ĩno mamũkenie, na ningĩ nĩgetha mĩthiĩre itũ ya matukũ marĩa matigaire ĩtuĩke mĩagĩrĩru na mĩtheru, nĩgetha rĩrĩa matukũ maitũ magathira ithuothe tũkona gũkena gũtagathira nĩ ũndũ wa Kristo Mwathani witũ. Ithe witũ wĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkaga gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkaga kũu igũrũ. Tũhe irio cia gũtũigana na ũtũhere mehia maitũ ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Mwathani tumũrainwo citũ, Ngai hiũha gũtũhonokia, ithe witũ arogocwo na mũriũ na roho mũtheru, na ũrĩa gũtariĩ rĩu na ũrĩa ũgatuĩka hingo ciothe tene na tene. Gocai Mwathani. The night. O Ngai tũinĩre Jehova tũkenete, twanĩrĩre iga rĩa gũtũhonokia. Nĩ tũthiĩ tũrũgame mbere ya Jehova tũmũgathe, tũmwanĩrĩre na thaburi tũkenete. Nĩ ũndũ Jehova nĩwe Ngai mũnene, na nĩwe mũthamaki mũnene gũkĩra ngai ciothe. Cianda ciothe imoko-inĩ make, onaguo hinya wa irĩma nĩ wake. Iria rĩnene nĩ rĩake, na nĩwe warĩũmbire, moko make nĩmo mombire thĩ ĩno. Ũkani tũmũoe tũmũinamĩrĩre,
mũgambo wake, tigai kũmĩa ngoro cianyu, o ta ũrĩa mwekire kũu Meriba, ona kũu Masa werũ-inĩ, hĩndĩ ĩrĩa maithe manyu makeririe, ningĩ makĩnduĩria na makĩona wĩra wakwa, ngĩigua ũru nĩ ũndũ wa rũciaro rũu, mĩaka 40 ngĩkiuga, aya nĩ andũ mahĩtagia ngoro-inĩ ciao, na matiũĩ njĩra ciakwa. Nĩ ũndũ ũcio ngĩĩta ndakarĩte ngiuga, matigatonya kĩhurũko-inĩ gĩakwa. Ithe witũ arogocwo na Mũriũ, ona Roho Mũtheru, o ta ũrĩa gwatariĩ kĩambĩrĩria, na ũrĩa gũtariĩ rĩu, na ũrĩa ũgatuĩka hingo ciothe, tene na tene. Amen. Inasonga mbele Injili, inasonga. Inasonga mbele Injili, Inasonga mbele, inasonga mbele Injili, inasonga, inasonga mbele Injili, inasonga mbele, Injili yenye kuponya, inasonga, inasonga mbele Injili, inasonga mbele, Injili yenye mavuno, inasonga, inasonga mbele Injili, inasonga mbele, inasonga mbele Injili, inasonga, inasonga mbele Injili, inasonga mbele. tuikare thĩ. Bwana sifiwe. Mwathani agocwo kanitha. Ithomo ritũ tũkũrĩona thĩinĩ wa ibuku rĩa Timotheo wa kerĩ. Timotheo wa kerĩ twambĩrĩrie hau 2 na namba cia kuona na ihenya nĩ 1354. 1354. Nĩ ũndũ wa ũguo, we mwana wakwa-rĩ, gĩaga na hinya nĩ ũndũ wa wega ũrĩa umaga gwĩ Kristo Jesũ, na maũndũ marĩa ũiguĩte na niĩ, aira aingĩ meho, ũmoigage kũrĩ andũ ehokeku, nĩguo mamaramatage, nĩgetha makahota kũmarutaga andũ angĩ o nao. Ĩtĩkĩra kũnyariranĩrio na niĩ, tarĩ mũthigari mwagĩrĩru wa Kristo Jesũ. Rĩu-rĩ, gũtirĩ mũthigari ũthiĩte ita wĩtĩkagĩra kũrigicwo nĩ mabata marĩa ma ndũire. Ndetĩkagĩra nĩgetha akenagie ũrĩa wamwandĩkire atuĩke mũndũ wa ita. Ningĩ-rĩ, mũndũ ahĩtahĩta na mathako-inĩ, ndekagĩrwo thũmbĩ tiga akorirwo athĩkĩire ũrĩa gwathanĩtwo. Nake mũrĩmi ũrĩa wĩnogagia akĩrĩma mũgũnda-rĩ, no mũhaka atuĩke wa kwamba kũgwata igai rĩa irio ciaguo. Hau 7, cũranagiai wega ũrĩa ndĩroiga, nĩ ũndũ Mwathani nĩarĩkũũhĩgagia maũndũ-inĩ mothe. Tũũra ũririkanaga Jesũ Kristo, we wariũkire akiuma kũrĩ akuũ, na arĩ wa rũciaro rwa Daudi, o ta ũrĩa tuonanagio na ũhoro-inĩ ũrĩa mwega ndũire hunjagia. Ũhoro ũcio-rĩ, nĩguo ndũire nyariragwo, o nginya ngaya kuohwo ta ndĩ mũgeri ngero. Ĩndĩ ũhoro wa Ngai ti muohe. Hau 10, tondũ wa ũguo-rĩ, ndĩriragĩria maũndũ mothe nĩ ũndũ wa andũ arĩa athure, nĩgetha onao makahonokio na ũhonokio ũrĩa umaga gwĩ Kristo Jesũ, na magĩe na riri o ũrĩa ũtagathira.
ithomo ritũ tũgũkinyia hau mwathani agathwo. Ukani edigai mukenete tuine nyimbo cia gĩkeno tuine nyimbo cia gĩkeno cia kũgatha Ngai cia kũgatha Ngai turorete gwake mũciĩ mwega wa igũrũ nĩkuo tuthangatĩte mũciĩ ũcio mũthaka wa Ngai ihana na andũ acio mathainagĩra Ngai no ciana cia Ngai nĩcio no ciana cia Ngai nĩcio imokumagia thĩ imokumagia thĩ turorete gwake mũciĩ mwega wa igũrũ nĩkuo tuthangatĩte mũciĩ ũcio mũthaka wa Ngai ona tũthakinyĩte bũrũri ũcio wa Ngai irathimo nĩtuonaga irathimo nĩtuonaga ciumĩte igũrũ ciumĩte igũrũ turorete gwake mũciĩ mwega wa igũrũ nĩkuo tuthangatĩte mũciĩ ũcio mũthaka wa Ngai nyĩmbo ici nĩigacĩre na kwage ũkũrĩra twerekeire ya igũrũ twerekeire ya igũrũ bũrũri mũthaka kũndũ kwega mũno turorete gwake mũciĩ mwega wa igũrũ nĩkuo tuthangatĩte mũciĩ ũcio mũthaka wa Ngai. Tunyitanire ithuothe na kumbura wĩtĩkio ũrĩa twĩtĩkĩtie na wĩtĩkio wa atũmwo. Nĩ njĩtĩkĩtie Ngai Ithe mwene hinya wothe mũmbi wa igũrũ na thĩ na ngĩtĩkia Jesu Kristo mũrũ wa mũmwe mwathani witũ waciarirwo nĩ mũirĩtu etagwo Mariamu wagĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru akĩnyarirwo hĩndĩ ya Ponto Pilato akĩambwo mũtĩ igũrũ agĩkua agĩthikwo agĩikũrũka kwa ngoma mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ akĩhaica igũrũ na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai Ithe mwene hinya wothe nĩ akoima kũu oke gũkũ acirithia arĩa me muoyo na arĩa makuĩte na ningĩ nĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru naguo kanitha mũtheru mũgathoriko naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru na kũherwo kwa mehia na kũriũka kwa mwĩrĩ naguo muoyo ũtagathira. Mwathani aroikara na inyuĩ. Mwathani nĩtũhoe. Mwathani tũiguĩre tha. Mwathani tũiguĩre tha. Ithe witũ wĩ igũrũ rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo ũthamaki waku ũke ũrĩa wendete we nĩ wĩkaga gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkaga kũu igũrũ cio mũthiri cia gũtũigana na ũtũhere mehia maitũ ũtũrithie twĩhagĩra arĩa matwĩhagia na ndũgatũtware magerio-inĩ no kũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ. Amen.
Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ. na ũtũhe ũhonokio waku. Mwathani rathima athani aitũ. Tũthikagĩre nĩ ũndũ wa tha ciaku ĩrĩa tũkũhoya. Umbĩra na ũthingu ndungata ciaku. Na ũkenie andũ aku athure. Mwathani honokia andũ aku. Nĩ maramati yaku. Mwathani ũtũhe thayũ waku matukũ maitũ. Na tũgũthira kwa tũthaithana na Ngai. Ngeitharia ngoro citũ. Na ũtuhe ũhoro waku mũtheru kũrĩ ithuĩ. Hingo njega ya kuoya rĩrĩa njaragia na Ngai, rĩrĩa ndĩmũtaragĩra mabataro makwa mothe, rĩrĩa rĩothe tuhoe na ihoya rĩa mũthenya, na nĩ mũthenya wa kiumia wa 23 thutha wa ũtatũ. Ngai we wĩ kũndũ gwitũ gwa kũgitĩrwo, onawe hinya witũ, ona ningĩ nĩwe kĩhumo kĩa maũndũ marĩa mothe magũtũma andũ makũrũmagĩrĩre wega. Hiũha twagũthaitha kũigua mahoya marĩa kanitha waku ũgũkũhoya ũkũrũmĩrĩire, na wĩtĩkĩre gũtũma atĩ maũndũ marĩa tũkũhoyaga twĩtĩkĩtie tũmone nama nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Hingo njega ya kuoya rathimaga ngoro yakwa, mũthamaki mwene hinya himbuaga ngĩgũthaitha, nĩwe ndoga kwĩhokage na kwendage hĩndĩ yothe, kũiga moko-inĩ maku tweterere ũhonokia. Tũnyitanĩre ithuothe na thara ya kerĩ, na nĩyo ya kũhoya Ngai atũhe thayũ. Ngai we kĩhumo gĩa thayũ, na wendaga andũ maiguane, nawe tũngĩkũmenya nĩwe ũngĩtũma tuone muoyo ũtagathira. Ona ningĩ wĩra waku ndũhanaine na wĩra wa ũkombo ona hanini. Tũgitĩre ithuĩ ndungata ciaku Ndirinyĩtio hĩndĩ ĩrĩa tũgũtharĩkĩrwo nĩ thũ citũ. nĩgetha tũgũtharĩkĩrwo nĩ thũ citũ, nĩgetha tũkĩhoka kũgitĩrwo nĩwe, tũtige gwĩtigĩra hinya ũrĩa wa mũku aitũ othe, nĩ ũndũ wa hinya wa Jesu Kristo mwathani witũ. Tuhoe na thara ya gatatũ, na nĩyo ya kũhoya Ngai atũhe wega wake. Mwathani ithe witũ wa igũrũ, we Ngai mwene hinya wothe, nawe ũtũũraga tene na tene, nawe ũtũtũrĩtie ũgatũkinya kĩambĩrĩria kĩa mũthenya ũyũ, ũtũgitĩre ũmũthĩ na hinya waku mũnene, na ndũgatũreke tũgwe mehia-inĩ kana tũkinye ũgwati-inĩ ona ũrĩkũ mũthĩ ũyũ, no ũtũme maũndũ marĩa mothe tũrĩka mekwo ta ũrĩa we ũrĩa tha, na ningĩ twĩkage marĩa magĩrĩire mbere yaku hĩndĩ ciothe, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Tuhoe na thara ino ihoya rĩa kũhoera president na aminista ake. Ngai mwene hinya wothe, we ũthamakagĩra ndũrĩrĩ ciothe na ũgaciathaga kũringana na ũrĩa wonaga kwagĩrĩire. Twagũthaitha ũrore na tha ciaku president witũ William Ruto na minista ake, nĩgetha hinya ũrĩa ũmahete maũhũthagĩre hingo ciothe nĩ ũndũ wa gũtũũria thayũ wa thĩ yothe na ũgitĩri na gĩtĩo, ona ũgacĩru wa rũrĩrĩ rwitũ, na ningĩ nĩgetha kanitha waku mũtheru wagĩrĩre nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Tuhoe na ihoya rĩa kũhoera fadhili ya kanitha ona andũ arĩa maroragwo nĩo. Ngai mwene hinya wothe na wa hingo ciothe, we wiki wĩkaga maũndũ marĩa manene mageganagia. Tũgũgũthaithĩra bishofu aitũ ona andũ arĩa maroraga maroho ma andũ na andũ arĩa maroragwo nĩo, ũmaikũrũkĩrie roho waku magĩre wega, na ningĩ nĩgetha magũkenie maitĩrĩrie ime rĩrĩa rĩtathiraga rĩa kĩrathimo gĩaku. Ĩtĩkĩra gũtũhe maũndũ macio mothe mwathani, nĩgetha mũtũthaithanĩrĩri na mũtũteithie Jesu Kristo atĩo.
tukuria praise team itutongoria na gicunji kiu kingi gia guthathaia Ngai twitikire turugame ithuothe. Mwathani agocwo tũgũthathaia Ngai. Nĩ ndoka kiugo-inĩ kĩa arĩa atheru arĩa mahotanĩirwo nĩ Ngai arĩa matuĩte matua kũrũgama na kiugo kĩa ma na kĩa ũthingu aya matiũĩ gũtiganĩria maciaro geno matitiganagĩria aya matiũĩ gũtiganĩria maciaro geno matitiganagĩria aya mana wathani wao aya matiũĩ kuotwo nĩ take aya mahana wathani wao aya matiũĩ kuotwo nĩ take ithuĩ tũhana
makimonene No,
tũgũthathaiye tondũ we wĩ Ngai kũrehera mathĩna maitũ Mwathani na mĩrigo itũ yothe Ngai, na mũno Mwathani gũka gũgũcokeria ngatho rũciinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ Ngai, nĩ twagũtĩĩa. Thengio nĩ mweri ũyũ wothe wa Oktoba Ngai ũkoretwo hamwe na ithuĩ. Thengio Ngai nĩ ũndũ wa gũtũmenyerera na gũtwĩka wega Ngai na gũtũrathima. Thengio Ngai tondũ we nĩ ũmenyaga maũndũ marĩa mothe tũgeragĩra. Ona rũciinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ Ngai ndũrigĩtwo nĩ ithuĩ. Mwathani amwe moka maritũhĩirwo mũno, Mwathani amwe moka magĩte thayũ, Mwathani amwe moka morĩtwo nĩ hinya, Mwathani amwe moka matarĩ na kĩĩrĩgĩrĩro. No thengio Ngai tondũ harĩ we hena kĩĩrĩgĩrĩro. Thengio Ngai tondũ harĩ we hena kwerũhĩrio hinya. Thengio Ngai tondũ harĩ we hena mwĩhoko. We Ngai nĩwe warĩ na Danieli ona irima rĩa mĩrũthi, no kiuma mĩrũthi Mwathani ũhoro ũcio wa kwenda kũrĩa, na Danieli akiuma mũhotani. Ngai nĩ twagũtĩĩa rũciinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Gũtirĩ mũndũ wanoka harĩ we Ngai ũkamũingata. Gũtirĩ mũndũ wanakwĩhoka Ngai ũkamũconorithia. Gũtirĩ mũndũ wanagweterera Ngai ũkaga gũka. Ngai no tũgũkwĩhoka. Atumia no megũkwĩhoka, athuria no megũkwĩhoka, anake na airĩtu no megũkwĩhoka, kanitha ũyũ no ũgũkwĩhoka, bũrũri ũyũ witũ no ũgũkwĩhoka, tondũ we Ngai andũ arĩa makwĩhokaga Ngai ndũmatiganagĩria. Nĩ twagũtĩĩa Mwathani, nĩ twagũcokeria ngatho. Twahoya Ngai ũhonie arĩa othe marwarĩte, twahoya Ngai ũhorerie arĩa othe Mwathani matigĩtwo nĩ andũ ao, twahoya Ngai ũririkane arĩa mahatĩrĩirio mũno Mwathani nĩ mathĩna, arĩa mena ng'aragu, arĩa mena njai, arĩa Mwathani matarĩ na mĩciĩ. Twahoya Ngai ũririkane andũ aku Ngai, tondũ we nĩ wĩkaga, tondũ we nĩ ũtũĩ, tondũ we nĩ ũrathimanaga. Na Mwathani ndũkareke tume thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ Ngai o ũrĩa tuoka rũciinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, arĩa Mwathani moka matarĩ na thayũ, ndahoya magĩe na thayũ. Arĩa Mwathani moka matarĩ na hinya, ndahoya magĩe na hinya. Arĩa Mwathani moka Ngai maritũhĩirwo, ndahoya Ngai ũmahũthĩrie. Arĩa Mwathani moka ngoro cinamĩte, ndahoya Ngai ũcinamũre. Arĩa Mwathani moka matangĩkĩte, ndahoya Ngai ũmahorerie. Na Ngai wĩke andũ aku wega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ tũkwenda kwarĩria hinya wothe wa ngoma na magongona mothe ma ngoma marĩa matũthĩnagia, marĩa matũnyariraga, nĩ twamokĩrĩra Ngai, nĩ twamakũma Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Twambararie hinya wa kĩgongona gĩkĩ, twambararie hinya wa kiugo gĩaku. Kũrĩa Mwathani kwĩrĩtwo tũtigũtherema, Ngai twauga nĩ tũgũtherema. Kũrĩa Ngai twarumirwo, Ngai nĩ twaria kĩrathimo. Kũrĩa Mwathani tũkoretwo tũkĩina rwĩmbo rwa kũhatĩrĩrio mũno, tũcenjerie rwĩmbo Ngai. Kũrĩa Mwathani tũheanĩte ng'ano, ng'ano cia kũhotwo, ng'ano cia gũthira, ng'ano cia gũthĩna, tũcenjerie ng'ano ici Ngai. Tũcenjerie rwĩmbo rũrũ Ngai, twararamĩrie mĩhaka, tũcenjerie marĩtwa maitũ ta Jabezu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ tondũ Mwathani we wĩ Ngai. Tũkwenda Mwathani gũkwĩrekereria, tũkwenda Mwathani gũkwĩhoka, tũkwenda Mwathani kuga nĩ twagũtĩĩa, tondũ Ngai we nĩ wambararĩte igũrũ mũno. Na Mwathani Ngai tũkiuma Oktoba, Ngai tũkuma na gũgũtĩĩa, tũkĩingĩra Novemba tũkuma na gũgũtĩĩa Ngai, tondũ nĩ ũtũĩ. Tũkuga ta Shadrach, Meshach na Abednego atĩ Ngai no ũhote gũtũrathima, Ngai no ũhote gũtũhonokia, Ngai no ũhote gũtwĩkĩra. No na Ngai ũngĩrega no tũgũkwenda, no tũgũkwĩhoka, tondũ tũkwendaga, tondũ we wĩ Ngai, no ti ũndũ wa kĩrĩa Ngai ũtũheaga. We will still trust in you, not because of what you give to us, but because you are our God and who you are in our lives. Nĩ twagũtĩĩa mũno Mwathani, na nĩ twakwambararia. We wambararĩte igũrũ mũno. Kanitha ũyũ nĩ wagũtĩĩa, family ici nĩ cia gũtĩĩa, bũrũri ũyũ nĩ wagũtĩĩa. Mweri ũyũ wa Oktoba twahinga na gũgũtĩĩa, na tũkĩingĩra Novemba twaingĩra na gũgũtĩĩa, tondũ we nĩwe Ngai witũ.
takwinamerera we mutheru nindagotea we wambaranesio igoro muno nindagotea takwinamerera we mutheru. Amen. Bwana asifiwe, tupigie Yesu makofi. Amen. Ari ugeithie mundu ucio muriganitie umwire ndakena ni gukuona o ringi twari guku muthenya wa Sunday na ni undu wa tha cia Ngai. Geithia andu eri, geithia andu atatu, geithia andu eri. Nyumba ya Ngai ni iri gikeno, nyumba ya Ngai ni iri thayu, nyumba ya Ngai ni kuo tukuagirwo mirigo itu. Amen. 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 That's wadirikanire kugane wega Imanueli wa Ngai nĩũndirikanĩte nĩkĩo nĩndacoka kugane wega ndanathaithana ũkĩenda ũnyonie kĩmenyithia gĩaku na ndũrĩ waroria ũthiũ na kũngĩ ũguo ndĩnatuĩka kĩriga harĩwe gũcoka haha wadirikanire kugane wega Imanueli wa Ngai nĩũndirikanĩte nĩkĩo nĩndacoka kugane wega kũhũthio kũingĩ ndatuĩkĩte rwĩmbo kanene penina na ndirĩ ndanoga nĩgũgũthaitha na tũbatire ũkĩndirikana gũcoka haha wadirikanire kugane wega Imanueli wa Ngai nĩũndirikanĩte nĩkĩo nĩndacoka kugane wega rĩu tumĩte iria iriku mathĩna magĩte gũthira twambate na mwĩrĩ waro gocai Ngai gocai mwathani wa theru mathĩna magĩte gũthira twambate na mwĩrĩ waro cikarire itĩ-inĩ cia ũnene cietereire tume mbara-inĩ twambate na mwĩrĩ waro gocai Ngai gocai mwathani wa theru mathĩna mathiĩte gũthira twambate na mwĩrĩ waro matigire matũthikanĩrwo tũhuke makĩriganĩrwo atĩ twarĩ mbeũ tĩri watũnungĩrĩra tũgĩkunũka na matirĩ metĩkia atĩ twĩ mbeũ mbeũ ya Ngai ndĩomaga mbeũ ya Ngai ndĩohaga mbeũ ya Ngai ndĩcinagwo nĩ heho mbeũ ya Ngai ĩtũũragio no Ngai thĩna wombanjĩraga ngoro ĩhorere thĩna womothe ti wĩra wa rũciũ magerio maingĩ hakera ngoro kinyĩrĩrie na kĩnyĩrĩko kĩndĩ ũtĩnyĩtĩra mbeũ ya Ngai ndĩomaga mbeũ ya Ngai ndĩhohaga mbeũ ya Ngai ndĩcinagwo nĩ heho
Ngai Jesu ni mwega atwendete nioimire igũrũ agĩũka gũkũ nĩathecirwo nĩ andũ na nĩathĩnirio akĩũragwo tondũ wa niĩ nawe nendaga mũno twoherwo mehia o ũrĩa werira akamũiyũkia na ndagĩte mũndũ ũmwĩtĩkĩtie no amũteithagia o hingo ciothe Jesu narĩakũre mendogo mũno we nĩamatogagia ngoro-inĩ ciao mũtangĩri wao na mũrĩithi nowe o kĩrĩa magaga we akamahe inyuĩ twĩkai mateso tene andũ arathime no andũ ake tarĩ mũrĩ muoyo nĩ amwendana ona ningĩ mwakwa takamũtiga nĩũkũrathimwo andũ morie ũyũ nowe na nĩtake agatiwe na nĩtake cumũra kanwo mbere ĩnĩ niĩ ndĩrarutirwo kuoya thĩ na ndĩrahumbũtoria tumũra kanwo mere ĩnĩ niĩ ndĩrarutirwo kuoya thĩ na ndĩrahumbũtoria tũrĩre Jesu rũhĩ rũnene tũgũcokeria Ngai ngatho nĩ hau tũkinyĩte kwaya nĩ mũgũkorwo mũkĩheana presentation yanyu na aya angĩ mũkorwo mũkĩheo bahasha ya pila ya tithe na mũkĩharagĩrĩria nĩ ũndũ wa ngatho cia wiki tũkorwo tũkĩharĩria na maũndũ macio mothe kwaya ĩgĩtũhe presentation. Don't take it.
Rĩu nĩ hĩndĩ njega ya kũruta gĩcunjĩ gitũ kĩa ngatho cia wiki na tũtongorio na rwĩmbo. Thutha ũcio tũcokerere tithe na pillars. Ngatho ici ndacitũma mwathi wakwa nĩ ũndũ wa ciama nene ũningĩire ũratũro kumagio hĩndĩ ciothe. Ngatho amũkĩraga, ngatho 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 amũkĩraga, ngatho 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 amũkĩraga, ngatho ngatho Gado, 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 ambokera gado, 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 ambokera gado, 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 ambokera gado, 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 ambokera gado, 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 ambokera gado, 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 ambokera ngatho ici Ngai ciatagwo nĩ andũ aya ndungata ciaku nĩ ũndũ wa maũndũ maingĩ mũno Ngai ũmekĩire na maũndũ manene Mwathani Ngai ũmahete, ona mahoya maingĩ mũno Mwathani Ngai ũkoretwo ũgĩcokia Ngai, na mawĩra maingĩ mũno ma moko mao Mwathani Ngai ũkoretwo ũkĩmarathimĩra, ona ũteithio mũnene Mwathani ũkoretwo ũkĩmanengera. Na nĩkĩo Mwathani Ngai nĩ moka hatarĩ mũndũ wa maringĩrĩria, nĩgetha Mwathani moke tondũ no makoretwo magĩkũhoya, na we Ngai no ũkoretwo ũkĩhingia Ngai, nĩgetha moke makwĩre nĩ wega. Thengio nĩ rũgendo Mwathani ũtwaranĩte na andũ aya mawĩra-inĩ mao, thengio nĩ thabarĩ ciao, thengio nĩ biacara cio iria Mwathani Ngai marutaga, thengio nĩ mawĩra ma kwandĩkwo marĩa mahete Ngai, nĩ monete hinya waku Mwathani na makona wega waku. Thengio mũno Mwathani Ngai nĩ kũmaguũrĩria atĩ to wega hingo ciothe gũtaraga maumo, no nĩ wega gũtaraga maheo, tondũ Mwathani tũngĩrora irathimo iria tũrathimĩte nacio nĩ nyingĩ, na wega waku Mwathani nĩ mũingĩ mũno kũrĩ ithuĩ. Igongona rĩrĩ Mwathani Ngai rĩarutwo nĩ andũ aya, Ngai kĩrĩamũkĩre na Mwathani Ngai wĩtĩkĩre kũmarathima. Ona kiumia gĩkĩ tũkũingĩra, ona mweri ũrĩa tũkũingĩra wa Novemba, twarane na andũ aya Mwathani, na maũndũ-inĩ mao mothe Mwathani Ngai ũmanengere kĩrathimo gĩaku, na nĩgetha mahinda mothe Ngai makagĩaga na gĩtũmi gĩa gũka gũgũcokeria ngatho. Kĩmarathime na ũrathime bamĩrĩ ciao, nĩ ndagũthaitha nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. God bless you. Ngai mũrathimi wĩrathimagĩrwo nĩ ũkwenda na gũtirĩ ũngĩkũria kĩũria, watu akũrathima ũkĩharũrũkia, gũtirĩ ũngĩkũria kĩũria. Ngai mũrathimi ndathimo rĩngĩ, ndathimĩra wĩra wa moko makwa, na ũhe gĩtũmi gĩa gũkenererũka. Ngai mũrathimi wĩrathimagĩrwo nĩ ũkwenda, Ngai mũrathimi ndathimo rĩngĩ. Jabez aciarirwo aciari makĩmũtua ruo, Jabez akĩrĩra njenjeria rĩtwa na ũtehererie ruo. Ngai ũndathime ũtararamĩrie mĩhaka yakwa. Ndathimĩra wĩra wa moko makwa, na ũhe gĩtũmi gĩa gũkenererũka.
mũrathimi wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda Ngai mũrathimi rathimo rĩngĩ mũno Ngai nĩ ũndũ wa ndungata ici ciaku Ngai we wĩrathimagĩra mũndũ ũrĩa ũkwenda na Ngai warathima mũndũ gũtirĩ mũndũ ũngĩmũruma kũgatha mũno Mwathani Ngai nĩ ũndũ wa ihoya rĩa hoyo nĩ andũ aya ona Mwathani Ngai gĩcunjĩ gĩa 10 Mwathani kĩrĩa makũnengera ona pira iria Mwathani Ngai maheana nĩgetha Mwathani Ngai matirĩrĩre wĩra waku na kanitha waku aya Ngai nĩ mahete mawĩra ma kũruta angĩ Mwathani nĩ andũ a kwandĩkwo me haha angĩ Mwathani nĩ andũ a biacara na me haha angĩ Mwathani nĩ andũ a kwĩyandĩka na me haha angĩ Mwathani nĩ mĩgũnda na mahiũ angĩ Mwathani nĩ ciana ciao Mwathani Ngai cimatungatĩte na cikamategera angĩ Mwathani Ngai no maũndũ maingĩ mũno mahete magwĩkaga na mawĩra-inĩ mau mothe Mwathani Ngai nĩ ũmarathimĩte rĩu to Ngai nĩ meheria gĩcunjĩ kĩu Mwathani marehe pira na marehe gĩcunjĩ gĩa 10 Ngai na niĩ nĩ ndamahoera kĩrathimo na tondũ Ngai nĩ ũrathimanaga Ngai rathima andũ aya na tondũ Ngai nĩ ũheanaga Ngai kĩrĩrĩria kũhe andũ aya na tondũ Ngai nĩ ũhingũranagĩra mĩrango Ngai hingũrĩra andũ aya mĩrango na tondũ Ngai nĩ ũtũnganagia mũnyaka mwega na wa Jerusalem Ngai matũngie mũnyaka waku na makiumagara mũthenya wa ũmũthĩ na mahoera wene na nyũmba cio na mawĩra ma moko mao na kĩrĩa Mwathani matigia na thutha marorĩa na thayũ na gĩkeno tondũ mainũka na kĩrathimo gĩaku matheremie no matongie na magacĩre nĩ ndagũthaitha thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru Ngai amũrathime moko makwa now hate to me yagokenererũka Ngai mũrathimi wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda Ngai mũrathimi rathimo rĩngĩ nĩ tũkũ ihinda rĩega tũnyitwo ũgeni na thutha ũcio tũthomerwo notices cia mũthenya wa ũmũthĩ Mũrĩega rũcinĩ Mwathani agocwo nĩ ũndũ wa ageni njĩtagwo Peter Gĩtũngo na nĩ ngenagĩra Mwathani tondũ wa kũnjiguĩra tha na makĩria ya mothe nĩ ũndũ wa kũhonokia nginya rĩrĩa mũndũ egũtũũra gũkũ thĩ ĩno indo igĩrĩ ndũkanate mwĩhoko na ndũkanage thayũ nginya rĩrĩa othe gũtũũra ndũkanate mwĩhoko na ndũkaneke atĩa ndũkanage thayũ nĩ ngũria kana twĩna mũgeni ũtũcereire mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũrĩ na mũgeni ũtũcereire mũthenya wa ũmũthĩ arũgame na igũrũ mũndũ ũtũcereire mũthenya wa ũmũthĩ ta twathoma nake kana nderĩgĩte nĩ ikarangĩte ategũka ithuothe tũrĩ andũ a gũkũ hatirĩ mũgeni nĩ ndakĩmũkaribisha mũthenya wa ũmũthĩ inyuothe nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũkorwo tĩ hamwe na inyuĩ tũthome ndĩna tũmaũndũ twĩrĩ ũndũ wa mbere nĩ kwĩrwo njĩrĩtwo nĩ mũndũ wakenire mũno nĩ inyuĩ na ndĩmwĩraga maũndũ marĩa mothe nderwo nĩ andũ nĩgetha marĩa pagũthondeka tũgathondeka na marĩa magũkenerera tũgakenerera mũtungatĩri retired area dean mũtungatĩri Reverend Kagoia nĩ akenirio mũno nĩ inyuĩ hĩndĩ nĩ mũkũririkana rĩrĩa athire retire nĩ kĩndũ wiki igĩrĩ thiru na nĩ aranjokeirie ngatho rĩngĩ ndĩmwĩra aranjĩra ndĩmũcokerie ngatho mũno na nĩ akenire mũno nĩ inyuĩ ambai mwĩhũrĩre rĩu hau twarĩ na mũtumia warĩ gũkũ mũthenya wa Sunday arĩa matarĩ kuo etagwo Vivian Njeri nake nĩ akenire mũno nĩ mwamũsapotire mũno na agĩkena mũno na nĩ anjĩrire ndĩmũcokerie ngatho mũno na akiuga nĩ athiangĩte makanitha maingĩ no gũkũ nĩ aigua wega mũno nĩ ũrĩa mwamwĩkire hũrĩrei rũhĩ ndĩmwĩraga maũndũ marĩa mega mweka nĩgetha rĩrĩa mweka moru mũgatiga kũigua andũ merwo ũndũ mũru nyonaga magĩthimba iromo ũũ mũndũ erwo nĩ eka ũru nĩ gũthondekeka atĩa
Koguo rĩrĩa tweka twamwĩra nĩ mweka maũndũ mega nĩ gũkena na ithuĩ tũkenaga tondũ nĩ mbica njega itũ mũrarehe nĩguo ya niĩ na mũtungatĩri na athuri ake na athuri a kanitha nĩ tũkenaga mũno nĩ inyuĩ. Rekei tũikarage tũgĩthondekaga tondũ mũndũ ombĩtwo o mũthenya agaikara agĩthondekaga kaũndũ na mũthenya ũrĩa ũngĩ. Nĩ ngwenda kũmũhutiria hanini na nĩ ngwĩta matha ũka nĩgetha warie tũmaũndũ tũnini twa itĩ. Nĩ mũkoretwo mũĩ wega twĩ mũcimu wa kũgũra itĩ, nĩ mũĩ ũguo? Ĩĩ nĩgetha matha twĩre kaũndũ kau kangĩ ka itĩ. Karibu. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe ona rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai witũ no mwega na nĩ mwĩhokeku. Hamarĩtwa njĩtagwo Martha Njeri na nĩ nyenda Ngai nĩ ũndũ wa kũhonokia na kũnjiguĩra tha. Karibuni sana thĩinĩ wa kanitha ũyũ witũ, nĩ kanitha mwega, nĩ kanitha twendete. Ndetwo haha ndĩmũririkanie ũhoro wa itĩ. Twacemanirie mweri mũthiru na tũtongoretio nĩ mũtungatĩri witũ Reverend Chris na tũkĩaria ũhoro wa itĩ, na no tũrathiĩ na mbere na kũmũthaitha na kũmũria tũthiĩ na mbere na kũ-pledge ũhoro wa itĩ. Tũtirĩ tũraigania itĩ na andũ nĩ marathiĩ na mbere na kũheana. Nĩ mwĩkĩte wega mũno, hũrai rũhĩ nĩ ũndũ wa andũ arĩa maheanĩte ona arĩa mataheanĩte. Ngai witũ no egũtũhe na nĩgetha tũke na nĩgetha tũsapoti ũhoro wa itĩ. Tũrenda itĩ 300 na nĩgetha cihũre kũrĩa igũrũ na tũihũrie harĩa thutha. Gĩtĩ kĩmwe nĩ 20,000 na tũtira mũndũ ũngĩkorwo ũkĩigua kana ũrĩa ũgũteithio ndũngĩona 20,000 gũtirĩ kĩndũ tũrathũra. Na mũndũ ũteyandĩkithĩtie no tapurenjete no atuone niĩ na wa Steve nĩ tũkũrũra gũkũ na nĩgetha wĩyandĩkithie na nĩgetha uge kĩrĩa ũkũheana. Na andũ arĩa mena mbia arĩa megũkĩte na mbia ũmũthĩ onacio bahasa nĩ tũkũheana na nĩgetha mũndũ ekĩre na nĩgetha tũcineane kĩgongona-inĩ. Ngai wa muoyo amũrathime. Na deadline nĩ mweri 30 mweri wa 11 mweri ũyũ ũngĩ tũraingĩra. Koguo tũthiĩ na mbere na kũhoya na tũthiĩ na mbere na kũririkana ũhoro ũcio na nĩgetha tũheane. Ngai wa muoyo amũrathime na mwĩke wega. Mũrĩega kanitha. Good afternoon. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Na ndĩ mwega rũcinĩ rũrũ na njĩtagwo Ann na nĩ ngũmũthomera maũndũ marĩa twĩnamo ũmũthĩ. Mũhothi wa Sunday school twarĩ na 3,810. Service ya gĩthũngũ 7,360. Thanksgiving ya first service 4,685. Tithe 10,200. Mũhothi wa kwĩyendera wa second service nĩwe no tũrĩ 15,935. Thanksgiving 21,700 na tithe 14,900 na pira 4,300. Q River Secondary nĩmokaga mahoya gũkũ makĩheana 700. Heart of Mercy apart from irio iria mwaheanire nĩ mwaheanire 9,150 iria cithiaga na leadership ya Heart of Mercy nĩgetha makahota kuonganĩrĩra na irio iria mwaheanire mahote kũfeed andũ acio matehotete. Ona itĩ no mũrathiĩ na mbere na kũruta na mũthenya wa Sunday nĩ mwarutire 30,000 na tũtirĩ na treasure ũmũthĩ no nĩ njũĩ kũrĩ andũ maikĩtie harĩa paybill-inĩ. Koguo by Sunday nĩ agakorwo acompilĩte nĩgetha tũmenye iria ciothe tũrutĩte. Mũthiĩ na mbere kũruta nĩgetha Ngai athiĩ na mbere na gũtũrathima. Ciothe ciarĩ 122,740 122,740. Nĩ ngũmũririkania maũndũ marĩa tũkoragwo namo
twambagĩrĩria mũthenya wa Wednesday na fellowship ya atumia ĩrĩa ĩkoragwo kuo 6:30 to 7:30 am kũrĩa boardroom, na kuma thaa 3 kinya thaa 4 o kũrĩa boardroom. Na nĩ tũramenyithio nĩ chair witũ nĩ gũgakorwo Holy Communion, na akamũthaitha mũno atumia mwĩtĩkĩre gũkaga ngwatanĩro icio. Ciheanĩtwo na mathaa nĩgetha mũndũ harĩa onekera akahota gũka. Angĩkorwo ũkoragwo ũkomete, ĩtĩkĩra tu gũkĩra ũke nyũmba-inĩ ya Ngai nĩgetha wĩtie kĩrathimo. Koguo atumia chair rĩndĩ nĩ ara expect turn up njega o ta turn up ĩrĩa mũrarĩ nayo ira. Na Ngai amũrathime nĩ ũndũ wa gũthiĩ mũkĩnyitanagĩra ũguo mũranyitanĩire. Senior Citizen Fellowship no mũthenya ũcio wa Wednesday kuma thaa 4 kinya thaa 5 o gũkũ kanitha-inĩ. Nayo fellowship ya athuri ĩrĩa twĩtaga Men Connect nĩ first Thursday of every month thaa 11 cia hwaĩ-inĩ. Athuri mũkorio nĩ chair na gĩtĩo mwĩtĩkĩre gũka fellowship ĩyo nĩgetha mũnyitanĩre na mũteithanie kũringana na ũrĩa Ngai angĩmũhotithia. Second Sunday o mweri nĩ tũkoragwo na tithing Sunday na nĩ tũthiĩte wega. Sunday nĩ njũĩ kũrĩ andũ mateithire na pay bill ĩrĩa, no nĩ ũndũ treasurer witũ ndakoretwo kuo, ndanakorwo agĩcompile, koguo by next Sunday God willing nĩ agũkorwo agĩcompile wega nĩgetha tũgathomaga ithabu rĩrĩa rĩagĩrĩire every Sunday. Heart of Mercy third Sunday na Pillar fourth Sunday. Ũmũthĩ nĩ kwa Pillar. Nĩ twerĩire Ngai Pillar ĩrĩa tũngĩmũhe, na rĩu twĩ October tũtigĩtie November December. Kĩrĩa werĩire Ngai angĩkorwo nĩ ũrona ndũkinyanĩirie, make sure tũkĩhinga mwaka kĩu werĩire Ngai January ũhingie nĩgetha Ngai akũrathime na akũharĩrĩrie next year ũkahota kinya kuongerera. O Friday rũcinĩ from 6 am nĩ gũkoragwo na mahoya gũkũ kanitha-inĩ, na nĩ ma mũndũ wothe mũndũ ũngĩendera nĩ wega gũka gũkũ nyũmba-inĩ ya Ngai angĩkorwo no woneke kũhoyaga. Bũrũri witũ ti mwega na kanitha witũ no ũkũ-affectwo, no tũra-affectwo mĩciĩ-inĩ itũ ona matũũra-inĩ ona mawĩra-inĩ maitũ. Rekei tũkage kĩgongona-inĩ kũrĩrĩra Ngai ona kũmũmenyithia mabataro maitũ nĩgetha atũigue. Koguo mũthenya wa Friday hour of power, rekei twĩtĩkĩre gwĩka ũguo. Tũrathiĩ tũkĩmũmenyithagia atĩ angĩkorwo no wende kũbatithio mũthenya wa Christmas, ũthiĩ na mbere kwĩyandĩkithia harĩa harĩ Evangelist Lois. Fellowship ya itũũra rĩa Jerusalem ĩgakorwo kuo mũthenya wa Thursday mweri 31 kwa mĩrĩ wa Irimũ wa Gathee at 5 pm. Andũ a Jerusalem nĩ mũramenyithio ũguo nĩ mũtongoria wanyu. Kayo and Praise Team harambĩ yao ĩgakorwo kuo mweri 10 wa November na magatũũria na gĩtĩo tu. Tũthiĩ na mbere kũmanyitĩrĩra, nĩo marigagia na nĩ matũnyitĩrĩire, nĩ muonaga nĩ matũtongoragia wega. Matarĩ gũkũ tũtingĩhota gũthiĩ na mbere na praise na worship. Koguo rekei o mũndũ harĩa ũrĩ, angĩkorwo mwaka ũyũ wothe ciana ici ciana kũhutia handũ ũkaigua nĩ wahutio nĩ ũndũ wa worship yao, kana ona mawĩra marĩa mangĩ matũrutagĩra gũkũ kanitha-inĩ, ĩtĩkĩra tu kũmokĩra na Ngai nĩ agũkũrathima. Ngĩrĩkia haha hena kĩmenyithia kiumĩte St Peter and Veronica Duberi, na marĩ na initiation na kĩrathiĩ kũrĩ kana maragĩta Kama Boys Initiation Program. Nĩ gũkoragwo na program ya irua December-inĩ, November December, nĩ ũndũ wa ciana iria cireka kĩgeranio, o iria ciĩ grade 8 ciraingĩra grade 9. Nĩ tũrona rĩmwe ta marĩ o ciana tondũ marĩ o primary, no tũririkane atĩ kũgimara gũtiroragwo kana mwana primary kana arĩ nako. Kũgimara kũroragwo mĩaka, nĩ stage mara move, mena mĩaka 14 aingĩ ao na nĩ makũnid gũtwarwo stage ĩyo ĩngĩ ya teenage na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire nĩgetha onao manyite maũndũ marĩa mũrĩthiaga na mbere na kũmeka. Koguo ndũkamake mwana waku arĩ kũ,
ti horo na primary na secondary ni horo na age yake tondu hau niho turoraga muno koguo kou Duberi kuria St Peter's Academy Duberi irio hau kanitha-ini mena horo cio mweri 12 November kumagia 2 p.m. nirio ciana ikaingira na ikauma 21st November koguo ni thiko 10 magaikara kou na charges ni 10,000 aikorwo wina mwana no uthie na indo ici a small mattress, a blanket and bed sheet, murigeti na mashuka, kenyatha, ka bucket, toothpaste and toothbrush, maguta ma Vaseline, thabuni wa Dettol, katauro kanini na tauro nene, slippers na notebook and a pen. Registration no irathie na mbere na pay bill ni 804,800 account ye haha ni tugucuria kimenyithia haria nigetha mundu ungienda gutwara mwana wake kou no ahote gukinyirwo ni uhoro ucio hari service haha gikorwo ni ciaku itikira gucia hari ni Ngai amurathime na mwike wega. Thank you so much, Ann. Anawe Ngai akorathime. Nĩngũgana mawĩko maku nyanĩrĩre njuge ũrĩ mwega gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe ũkumagio igũrũ na thĩ wendo waku nĩũmakĩtie ũkagĩria ngoro yakwa na nĩkĩo nĩngũkũinĩra igatiga kuga ũrĩ mwega igatiga kuga wĩ Ngai marĩa mothe ũtĩkĩire Baba ikariganĩrwo na rĩanie igatiga kuga ũrĩ mwega igatiga kuga wĩ Ngai marĩa mothe ũtĩkĩire Baba ikariganĩrwo na rĩanie. Amen. Ndimwĩre ũrĩa mũkorwo mwĩ kwa JJ mũngĩrwo guoko ngo wĩna guoko. Amen. No kũigua ndaringĩrĩrio nĩ rĩrinda mũno atĩ nyine rwĩmbo rũu tondũ atĩ nĩ rũmũrathimaga mũno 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 na gwathĩka gwĩkĩrĩte kũruta kĩ magongona. No nĩ ngwenda to appreciate ushers aitũ rũgamai merutagĩra mũno na ti kaingĩ tũmatindagĩrĩra mũno kana kũmona. Twĩna asha erĩ ũmũthĩ Martha na Mary, rekei tũma appreciate. Thank you so much ushers na nĩtũkenaga nĩ wĩra ũrĩa mũrutaga. Twĩna arimũ a Sunday school kaingĩ maikaraga harĩa thutha tondũ aingĩ mena twana tũnini na mokaga thutha. Arimũ a Sunday school rũgamai. Nĩ wega andũ a mokaga tene mũno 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 nĩ ũndũ wa ciana citũ. Arimũ a Sunday school angĩ me haha mbere othe rekei tũma appreciate na kũmahũrĩra rũhĩ na tũmere nĩ marutaga wĩra mwega and God bless you. Twĩna kwaya itũ rũgamai. These ladies and gentlemen aya maronwo nginya nĩ andũ me kũrĩa Seattle, kũrĩa California, kũrĩa Texas na nĩ athaka mũno na nĩ maina wega mũno. Rekei tũmahũrĩra rũhĩ. Thank you so much kwaya na Ngai amũrathime. Twĩna anake aya na airĩtu aya na nĩ magwetwo nĩ Ann, rekei marũgame na nĩ ngũmoria moke haha mbere. Niĩ nĩ njũĩ ministry ĩno no ĩkorwo ĩ nditũ mũno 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 tũtarĩ na andũ acio othe hamwe na Kristiano arĩa meheanaga mũno a kanitha ũyũ. Ũkai haha mbere, ũkai haha mbere, ũkai haha mbere. Rĩu anake aya maratũhũrĩra inanda. Kanitha andũ aya nĩ marutaga wĩra mwega mũno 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 mũno. Makinyanagĩra hamwe na mũtungatĩri thaa 2:15 rũcinĩ na tiga maumire nja mathi manyue maĩ macoke makiragĩrĩria nginya tũrĩrĩkia ibada. Andũ aya nĩ marutaga wĩra mwega kana matirutaga wĩra mwega. The only gift how we can gift them no kũmanyitĩrĩra mweri 10 November. Nani nĩuga wega mũno na ndunya rũa kana nĩ nyama ũrĩa kwĩragwo andunya rũa. Andũ aya kĩrathimo kĩrĩa kĩnene mũno tũngĩmarathima nakĩo no gũka na namba nene mũno mweri 10 mweri wa November tũke tũmanyitĩrĩre.
wa mbere tondu indo ici turahuthira kwaria na nimuraigua kanitha uria very clear, we are very audible, ni turaiguika nio maguraga. Na wa keri nigetha utungata uria wothe mangienda gutungata twamanyitirira matungate utungata ucio. Ningwenda kumwira on behalf of the church, inywe mwi haha, Mary, Anita, Dave, Margaret, Gadu, mundu gwitwo Ndungu, Kevin, Sheina, Maish na acio angi matari haha, kanitha ni kenaga muno ni undu wa utungata wanyu. Feel appreciated. Na njirire githomo gia githungu tumatamburukirie moko tumarathime. Ithe tithu aciari yao. Wabarikiwe, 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 wabarikiwe sana. Kumarathima ni kwega muno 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 muno. No na kumanyitirira mweri 10 ni kwega makiria. Amen. Na tukira no na tungiaga mbeca nyingi o mundu angiuka na gikingi. Ajiraga ni gikingi niki? Ni ngiri. O mundu kena ngiri imwe nini muno. Iria cie nini muno. Andu 200 aria me kanitha uyu tugakorwo tumarathimite na ngiri 200. Nitugeka uguo andu a Ngai, tumanyitirire, tumarathime, tumekire muoyo nao magie na hinya na mathi na mbere na gutungata. Mwina rwimbo taina irwimbo rukuhi ona mutirigite kuinira Ngai tiga mugitwinithia praise team mwinithie rwimbo rumwe niguo uguo rwimbo rumwe na ndi haha nigetha ndimuinithie na ninjui ni tuguthie wega. Na ikono wenda gukingira praise team nduri mugirie wone wa irimu na ni egukwira uria tuthiaga. Let them worship the Lord with a song. Mwana ngenda kindu heive Muraigua maithe eteketie tena kiaga ona nie njoe ndikiaga irathimo wina cio ciakwa. Mwana ngenda kindu heive eteketie tena kiaga ona nie njoe ndikiaga irathimo wina cio ciakwa. Irathimo ciakwa wina cio kira ndiriririe wina kio ni mwana waku na nie ndinjui irathimo wina cio ciakwa. Irathimo ciakwa wina cio kira ndiriririe wina kio ni mwana waku na nie ndinjui irathimo wina cio ciakwa. Amen. Tuwapigie makofi. Mwana angitie ithe mugate no angakineagwo ihiga na angitia thamaki no angaheagwo nyoka. Tugagiuka nigetha tumanyitirire. Friday gwakorwo kwi mweri 1 mweri wa November. Karenda ya kanitha yugaga ni muthenya wa atheru othe, All Saints Day, muthenya wa atheru othe. Na koguo no igakuririkana mithenya ino. Naguo Saturday ni muthenya wa All Souls, muthenya wa maroho, kuririkana maroho ma andu aitu aria mathiagire mbere. Na koguo Saturday ni tugakora na ibada Saturday rucini ya kuririkana andu acio aitu mathire mbere itu. Tugoka tugie na ibada ya ithaa rimwe kana ithaa rimwe na nuthu, twihoere tuhoere maroho ma andu acio aitu mathiagire mbere. Itago ibada ya All Souls Day, All Souls Day. Tukaina nyimbo cia mwihoko na cia kwiheumiria na ongera gugoka na mbica ya mundu wanyu ucio wathiagire ugoka nayo. Ibada yo tukambiriria rucini thaa 2 turikie thaa 3:30, thaa 2 turikie thaa 3:30 muthenya wa Saturday mweri 2, ibada ya kuririkana aria mathire mbere itu, All Souls Day. Koguo ni tugutuma uhoro ucio na poster nigetha ithuothe tugoka tumaririkane, tugicoke tukihoe kirathimo na tugithie maundu maria tugikaga muthenya wa Saturday. Ngai akimurathime muno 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 muno. Thengiu muno Dr. Nyaga ugiturehera kiugo kia Ngai. Karibu sana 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 na leader witu uria watutongoria wega muno, na riu ningi wa Maganjo uria watuthomera wega muno. Rekei tumu appreciate. Riu
twikite retreat ithatu tugika retreat ya youth na praise team, tureka retreat ya senior na ira turari na retreat very successful ya atumia. Kai atumia ni undu wa kumira na wendo guo na gukena uguo murakenire na mazoezi maingi muno wa shiro wa migunda ukai nigetha mugoce Ngai na rwimbo. Kai atumia othe ona aria matanahota guka no turanyitanire no murahoyagira muthenya ucio atumia ukai mugoce Ngai na rwimbo. Uria mwiraga niki imwe hothagia niki na niguo muri andu aba tumia mwembe. Uria mwiraga niki imwe hothagia niki na niguo muri andu aba tumia mwembe. Tiga mutumia unyitete kana kana utangihota guka Nelias ciagiothe Beth Murugi Lucy no wa super niki tumia na niguo mwibere ni riu uru akwa ndi ndimwi na marito ngumwita inyuothe imwe hothagia niki na niguo muri andu aba tumia mwibere. Nikwaria uhoro wa wendo uyu nyendetwo ni Jesu utari murugoria ni mundu ni wendo wa magegania ino ngoro yakwa nirakena ngoro yakwa igatuma ngoro yakwa ikaigua wega ni tondu wa gutiri utendete kwendwo ona we ni wendete kwendwo
Madama mwathani watu vatuwe kio giaku. Tuwa kio giaku mwathani rekero waku mutheru. Andumire, I'm just a vessel Lord, ready to be used of King God Father. Kinya shirika ya mwathani kireke ngoro ciao sigo kio giaku tondu wenda kumariria. Kireke vawandumire oro onge na kwe wega. Roa citano ka kumnya sigo giaku kutuma andu makome kana meke matara matuma kio gitiga ngoro ciao. Twabe baba umarute no umatethie thina za Kristo. Twabe mama de Kristo ule mwathani wetu. Amen. Hallelujah. Praise Jesus. This this afternoon nirazokire ngai ngatho tondu wa mathamo matova. Now, as you come from the other side of the mountain, Mount Kenya East, and I go see mwathani ni agotova kuelewa. Teguo, unasikia? You see, ngai no magegania. Ngai no andoi. This month, Sunday school, once in a while, nikoraga Sunday school. So, oyo mweri wa October, nina thomithi one of the classes, na turathomithagia uvoro wa the Holy Spirit, the gifts of the Holy Spirit. Hiyo ni rai theme ya diocese, ya Sunday school of the years, I think I'm going to with emphasis na speaking in tongues and interpretation. Then here come. In fact, the first Sunday, 1st, 7th, 14th, 21st. Today, today is 27th, so you can do that way. 3 Sundays. Today we are concluding. Over Aqualia and Diomi. Speaking in tongues. Then here comes. When I'm concluding, I'm doing it practically. So I know Roangai, Torikara Toaleria, Niagoto interpretation, Watoguo, Toradomidia Sienu, Korea Sunday School. Sindu Arimu, Arimu to Avogo. So, Gamberia, Beta David, Nyaga, Kristo, ni mwathani na mfano wa ngoro yakwa. Kandari uyu ngoragwa ni secretary wa kama. Atogwa wa secretary ugire every first Thursday of the month. Till next week, I think on 7th, tutakuwa tuna fellowship. Na fellowship ya thuri we realized netwenda tumenye kigo kia ngai. Koguo turathoma buku ya gospel according to John's. When you meet with fellowship, they're like for 1 hour to wake up Bible study. The book ya John, gospel according to John, niketha thuri mada kumesie muthomithie ciana cienyu muthomithie atumia enyu kio kia ngai. Twambiritie ku kanithari. So I ask the 2 of our coordinators, Budhia and our senior brother here, to stand up and wave to the church. Wana Mararo and Budhia. So adhuria cia iri ni marato coordinate kuthomithia the book of John. Koguo athuri ni ngumuria, we find it in our hearts tukage fellowship ya athuri every Thursday twamekio kia ngai tofauti kuthomithia ciana cietu na atumia etu. Na kinyava. That's the introduction. So when I was ndane riroe ninga vuje muthenyu omunthi na vero mathomo maithiini wa buku ya Isaiah chapter 40, Isaiah 40, I think 28 or thereabout, Tungile mwathani atiriri, mwathani orava ithomo ri buku ya Isaiah 40 tondo wake. In our diocese turamark miaka 40, a new beginning.
Today, turambiria a new theme ya diocese. Ila niyo musingi iko imara na turenge juu. A new beginning. Then, the book of Isaiah 40 ikoragwa tumene Ramadan athomi nogogatiriri ikwa ikiambiriria, it's like a new beginning, kani takiambiriria. Todo buka Isaiah ikoragwa na buku 66 chapters. 66 chapters, yes. Kuma chapter 1 to chapter 39, it's more refers to the Old Testament. Kana mawatho maria makuru. But from 40 to 66, maragiria muno hoka kwa mwathani. Very precise. Very precise. In fact, from chapter 40 to 66, ni ukona it's a librica ya the four gospels. Muno John. Tono mu nambiwe tawa Isaia niko watumiro ni Ngai in a very mighty way kuonania uria Kristo agauka na wira wake, everything precise. Koto kethomo mundi na mwathani out of all these things is a new beginning. Ko mwathani amba thimu eno ambira atiriri, go tell my people it's a new beginning. Hallelujah. Ngai arenda kuji introduce afresh mutore wetu. Ko tukiambiriria hawa samoni umuntu gakithomo kio mundi, Ngai arenda introduce afresh thina muturire wetu. Ngai arenda tumenye afresh ta muturire wetu. Kwekambire ku atiriri ina Bible kidhungu, another interpretation of the tongue, comfort, yes, comfort my people, says your God. Mwana kwa atiriri tukiambira new month, a new theme, a new beginning, 40 years. Toge comfort, toge ina dhayo. Speak comfort to Jerusalem and cry to her that her welfare is ended, that her iniquities is abandoned, for she has received from the Lord hand double for sins. Mwana wa atiriri, mbara cietu tukiambiriria ni cia kinya mwiso. Comfort my people. The welfare, mbara cietu ni cia kinya mwiso. So wakore vaguo, you are going through tough times, kama vida marito, mwathani akwira, he has seen you, mbara ciaku ni cia kinya mwiso. Why? For you are pained twice. You are paid twice for those iniquities. You see, maundu mengi muturire mato apenaga titondu wetu, the sin of iniquity, generations, maybe oruma maithe maitu, generation iniquities, generations punishment. That's why it's a new beginning from the Old Testament. Mwaigwa atiriri ni urivetu maita mairi koguo na mevia kurikatia ni movi. You see, in the Old Testament, mundu angiakomvaga mbia agure mortgage, then you money river, which happened today even, the owner of the mortgage aukaga agaiga kimenyithia vau uguo, then you are supposed to pay twice. Wako kuvete milioni imwe ore money river, a notice put there, you are supposed to pay twice the burden of the law. The burden of the law. Kogwa mwathani gwa atiriri. So what used to happen? Kogwa koroa, but then in case a redeemer comes, kana mu a redeemer angia aukire mwathani ogoseva angia aukire a redeemer, if the redeemer comes, aukaga akariva twice. Then you repossess your house. Kana arimo itamaire unengerwe nyomba yaku kana the property. Kwa mwathani gwa atiriri, it has been paid twice. Kwa la afamu tukiambira muturire mweru ati Ngai no atovera mevia meto monde na mbara cietu ni ciathira. As you see, comfort my people, you see, we are going through tough times.
mutureni murito pio pio kongia ngai nä arenda watu aratumiriria tumiria andu engi. Number 2, including our children's ciana cietu nä tå ciumagä. You see the month of September, I was teaching the Sunday school, the better part of the month, month of September. Then the readings were, we are fearfully and wonderfully made. Sindio walimu? That was the topic, eh? We are fearfully and wonderfully made. Now, and ask them, you see, we under the topic. Kimodia tirere, do you know you are fearfully and wonderfully made? Some of your children, Mambedire, we do not know. And how comes my parents, Matiana Toira? So even as the Lord is telling us, we need to affirm our children. Tomere, they are wonderfully and fearfully. Even our children, as the Lord comforts us, He expects us to comfort our children and other people. In fact, it was very amazing, eh? Ati, hi, mwalimu, how come my parents never tells me these things? Number 2, okay, this is online from another place, eh? About comforting our children. Even in punishment. You see now this one, mother nyarauga, comfort my people. Accumulated from the Old Testament. Even our children, when we punish them, we need to restore them. Do we restore our children? Kana makoramena, a lot of grudge in their hearts. So in our children, to make comfort, in their punishment, after punishing them, we need to restore them. You beat them, pia wachune, makonye vando. After they have cried, bless them back. Otherwise, nimatora, nimakora, mena grudginess in their hearts, mako mai rebellious koreanja, na dino mako umagamusi. Nigo mwadhe na tuira a beginning. Then chapter 4, every valley shall be exalted, and every mountain and hill shall be made low. Tukiambiria a new beginning, ate mekurionde, mekurereko, mekuria sadness ya kieva, depression, kwa of depression mzenyeno, the defeats, the mountain of pride. Nese mwete yo? Mwadhani, ni amelete mwete yo mono. The mountains of prayers, the mountain of the hardness of the heart. Mwadhani yarauga is giving us a new beginning. Even even the crooked ways, the irritations. Mwana the ngoro cietu mwana nauga ni agutova a new beginning. Mwana gatwira atiriri verse 8 ati kigo giake gitura mende na mende. Koguo ugo mwana atwira comfort my people ati kigo giake gituraga mende na mende. Akatwira ati the new beginning chapter 10, verse 10 He is coming to reward us. Ati mwathani ni aukite kutoriva. Kwa tiriri, his reward is with him and his work before him. Koko mwathani ni aukite kutoriva. Number chapter 11 verse kwa tiriri, he is also a shepherd. Ni murethi ni aukite kutoriva. He is also a good shepherd. Ni murethi mwega. Ko tukiambiria mweri uyu mwathani aratwira he is a good shepherd. Okay? Ne murethi mwega. Ara mwana gutira tiriri first off, which amazes me. In fact, when bangena gia muno. Who has measured the waters in the hollow of his hand, measured the heavens with a span, and calculated the dust of the earth in the measures, weighing the mountain on scale, and the hill in the balance. Ate, this is a mighty, the everlasting. God is to use himself. Akatwira teneke adima. You see the whole of the hand? The whole of the hand. Mkono hivi. You see, according to science, the science, 3/4 of the earth is covered by water.
Okay, they normally say the whole Earth, the whole planet, is approximate 200 million square miles. So out of the 200 million square miles, over 140 million square mile is covered by water. Or like 30%, like 50, 40%, like what? 200, like 50 million square mile. If they are on there, you see, if it becomes flat, then all that water is consolidated. Makena Dimoa, that water can be 1.5 miles high. That's like 2.5 kilometers high. If the earth was flattened, then all this water, which is the hollow of God, on the first surface, Mangiam at 2.5 kilometers high. Madakwatire, as in give you a new beginning, is everlasting to everlasting. He measures that water with the owl of upper. You see this one, eh? This one is mighty. Number 2, he measures the heaven with a span. A span is from here to here. You see this space? Index to the thumb, that's a span. The rod measures that one, eh? So, and also, he calculates the dust of the earth. As the Lord gives us a new beginning, he also calculates the dust of the earth. He is everlasting, everlasting. You see, also in science, they are telling us every year we normally get 30,000 million, 30,000 million cubic of dust from the universe. All these dusts, you know it. As you get the beginning, that's just a dust which joins the earth from the universe. The Lord knows that's dust. So meaning, the Lord knows you very well. Then for 13, it says, who has directed the Spirit of God? All his counsel has taught him. As you get a new beginning, who counsels? The Lord. He is everlasting to everlasting. 18. To whom then we will liken God? Kanangai angivanana noreko. Akuna wakuvanana na Mungu. He is everlasting to everlasting. Hallelujah. Then he sits above the circles of the earth. He calls them by name, by the greatness of his mighty and the strength of his power. Not one is missing. When I go at today, as I get a new beginning, all this universe, the Lord knows it. More than mono. You see, also the science is telling us our galaxy, the Milky, we have millions and millions of stars. Millions of them. Outside there, we have millions and millions of them. The Lord saying he sits above all those things. He is God Almighty, everlasting to everlasting. Then 28. Then, amidst all these things, as getting the beginning, amidst all these things, I know you're asking, now the Lord owns the galaxy, owns the many waters, the span, control it. What is there for me? What is there for me? The Lord is saying, which is now my one for the day, have you not seen, have you not heard, the everlasting God, the Lord, the creator of ends of the earth, neither faint nor is weary, there is no searching for his understanding. He gives power
to the weak. And to those who have no mighty, he increases their strength. So matwira atiriri, Mwathani is never weary, ndanogaga, nanda tiragirwa ni vinya. To the weak, wakwa vogo uthirikiritwe ni vinya pio. Mwathani wa atiriri, ni agoka akove vinya. You see, in this life, wa mundu akora na challenge yake. Each and every person. May it be sickness, may it be children, may it be lack of resources and those kind of things. Magwa trere ni auka akove vinya wa mundu. Ati even the youth shall faint and be weary, and the young men shall fall. Ati anake ni makoveint, ni makodho ne vinya. No Mwathani andora metagira ngai. Wait for the Lord. Matika dikatia. Matika diro ni vinya. Kwa hivyo guguo, as the Lord give you a new beginning, wako kukithiriri kwa ni vinya. Ngai arauga kenda dika kwa ni vinya. Even to the weak, niauka amavinya. Even to the weary, niauka amavinya. Ovana like that one of the eagles. Ate makangairaga matikanogaga. But then the question is, what is there? You see, now God is introducing himself to us. Being everlasting to everlasting. A God who forgives our sins. A God who comes to comfort us. What is there for us? You see, from the beginning, God so loved the world that he gave us his only begotten son. Now, Lord, you created all these galaxies. In fact, they're telling us now they've discovered other galaxies. They have trillions of them are close. Even some have no names. You have billions and billions of the stars. So many of them. A lot of water. So many things. But how comes the Lord, you chose to come here and die for us? Neki mwana ngia atumire utugwa kumunene kuri egoroke gutukwire. No mwana ndika na ngia atiriri. Ati ni kwa ende kindiga guku nthi. For God so loved the world. Auka atukwira. The question is, are we prepared? Are we prepared for the second coming of the Lord? Are we prepared for the second coming of the Lord? You see, we are here for a short time. Very short. 100 years, maybe 120, 150, if God is gracious. But then it will be the Lord forever and ever. The Lord is coming. Our hearts prepared. As the Lord Almighty, to introduce himself to our life. How we set for the second coming of the Lord. You see there, we will be there for almost like a trillion, forever with the Lord. How our hearts, gorosieto, nisivarete, who are kwa mwadani. You might be there busy looking for the money, where else may be, better life, which is okay. Even me, I wake up very early to go look for them. But I keep wondering, is my heart ready for the coming of the Lord? You see, the Lord is everlasting. He created all this universe. Is our heart ready? As we read, toko domirue, adinwa edomo, mudigari, aimbarale. Then danji nivova kana mago konte. But it's always arrogatu to the enemy. Tony ala menya, I nivuna mana konte. Ndoyoke is going to die. Na tuwe tuyadiga ya Jesu. Do we engage with the Sephirian affairs? More me. It's always focused. Like now you're planting. We are hoping. If you don't plant, if the farmer can prepare the land, are we prepared for the second coming of the Lord? And after it is, they're always looking toward the goal. The reward is
ndavesagwa kiveo. Sasa as I summarize, as I ngirikiriria, nenda ino sigo sithi ino buku ya, this is the last one, then I sit it down. The book of Philippians 3:10, Philippians 3:10. Philippians 3:10. Maybe from 7, as waiting for the Lord, Paul was saying he counts everything a loss. As a loss, as you look upon the cross. My brothers and sisters, how many times do we divert our attention instead of focusing on the cross of our Lord? We look toward the things of Kereke Jesu agezoka utheri wetu, the righteousness ukoro withiini wa ndacia Ngai ti thiini wa watho. What's the Bible saying? But he did. That's you can say from 7. But what things were gained to me, these I have counted loss for Christ. But he did, I also count all things loss for the excellence of the knowledge of Christ Jesus, my Lord, for whom I have served the loss of all things, and counted them a rubbish, that I may gain Christ, and be found in him, not having my own righteousness, which is from the law, but that which is through faith in Jesus, the righteousness which is from God by faith. Kereke Jesu agizoka tuko twitheretie tugenda ciake na utheri wake. Each one of us, let us focus upon the cross. Ati number 10 kwa atiriri, ati tumenye that I may know him, tumenye Jesu and the power of his resurrection. Tumenye Jesu na vinya wake na vinya wako liuka gwake, and the fellowship of his suffering. Na fellowship tukwa tunayo thiini wa kuyaruo gwake, and be conformed to his death. As we get a new beginning, we need to refocus on the power of our Lord Jesus Christ. We need to refocus on that power. And the power of his resurrection. And be conformed in his death. You see, there's no glory in death. There's no glory in death. In fact, it brings a lot of sadness, depression, got of ways. But this day, you see, many times, I want to be like the glorified Christ. I want to be like glorified Christ. Ati ano mamona makona glory angai. Makona like the glorified Christ. But umundi Jesus atulatirire tuivana nivie na ikogi yake. There's no glory in that thing. Tell us today, if by any means I may attain to the resurrection from the dead. Ate togerie wala tongevota. As we get a new beginning, togerie wala tongevota. By all means. In fact, I normally say, even if it will be the least, even if it will be the least, because God is holy. God is extremely holy. Huh? God is extremely holy. Even the slightest
of the sin, he'll never get us to heaven. But God, Jesus, is a forgiving Savior and a Redeemer. By all means, we get ourselves to heaven. Well, even if it be the least iko chini kabisa, because of the glory. So whatever you do, my brothers and sisters, let us strive to get it by all means, that none of us will miss heaven. Because heaven is real. Heaven is real. You see, like now this one, from the book of Isaiah, people who do theology, they normally tell us the probability of this one happening at the Ogo Isaiah andikire about Christ, very precise about Christ. It was 1 to, people know mathematics, 1 over 10 to the power of 28. That was the probability. Meaning, in other words, when a coin yemwe, 1 coin, omigeda inoa 150 billion coins. You have 1 coin. Mpira patent rand. Ometukanie na 150 billion. A lot of money. Siringi mo 150 billion. That was the probability of this sermon, of this the prophecy of Isaiah happening. Wait, 150 billion. Those I don't know how many had we need for that one. Can't exactly remember. We've get 150 billion of them. So you picking the patent rand coin, that's the probability, 150 billion. But then it happens. So when the Lord tells us it's coming for the second time, it means for sure, it shall be. But God is God no anda nyingi. Ni ato vagira mevi meto, as he's telling us, our sins will be forgiven, and he's giving us a new beginning. So may God remember us as we strive to know Christ and the power in him and the fellowship we have in suffering, as we conform to his death. All the days, whatever you do in this life, let us focus upon that power. Let's pray. Lord, we thank you, worship our name. Newega ngai tondo wa kigo giaku kireke tugikara waguo tureka mwathani so tucũthĩrĩrie mũtharaba waku nĩketha Father ũgĩũkaritĩra kaĩrĩ twĩgothe tukanĩtie na maũndũ ma gũkũ thĩ lakini ngai tũkagĩa vandũ thĩinĩ wa ũthamaki waku. Toga nĩwega Baba tũmĩrĩrie na tũkĩambĩrĩria new beginning this month, King of Glory. Tũkorwe twĩtanĩtwe nawe na ũrĩguo tũgeka mwathani tũkwenda tũkwendete na twatwĩ yaku na ũkaritĩra karĩ mwathani ndũga tũtige gũkũ thĩ. Baba arĩa makorwo marĩ na mathĩna, we know have so many challenges in life. God, are praying you may come, Father, and heal us, God. You may revive us again, God, and that is our prayer this morning. Lord, come and revive us, God. People are suffering, God, lack of finances, God, other sicknesses, God. Lord, come and heal us. Let your Holy Spirit, King of Glory, speak to us, God. Comfort us, God, and the power of the Lamb of God come and bring comfort to each one of us, because you alone, you are God Almighty, and we are children of God, Father. Thank you, Father, because God, nitukuendete ngai na niwe you are provider maũndũ marĩ mothe Baba. Tũmĩrĩrie no tongorie mũtũrĩre ũyũ wothe. Thĩinĩ wa Jesũ Kristo twawe na twetĩkia. Amen. May God bless you. Dioe ikiuga tiade mbere yaku. Dioe ikiuga tiade mbere yaku. No joire gĩkombe
kia ũhonokio na nĩ mawĩko marĩa ũnjĩkĩire. Nĩ hĩndĩ njega tũrehe mũhothi witũ wa kwĩyendera tũgĩtongoragio na nyĩmbo. Na tũrũgame. Ũtheri wa karĩma-inĩ ũiyũrĩte thĩ yothe, mĩrũri ĩmũrĩkĩte kũrĩa kũruru wega, na ũtheri ũcio noguo ũiyũire ngoro yakwa, tondũ Mwathani endeirie ta mĩrũri ya riũa. Ciothe njega ciumaga kũrĩ we Ithe witũ wa igũrũ. Ici nĩ imwe iria Mwathani ũtũrathimĩte nacio, twoka nacio kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩaku Ngai, na nĩgetha tũgũcokerie ngatho nĩ tondũ wa irathimo ciaku Mwathani. Gĩcunjĩ gĩkĩ Mwathani nĩ twakĩamũra na Ithe witũ wa igũrũ wĩtĩkĩre gĩtĩkĩrĩke harĩ we, na nĩgetha kĩhote gũtheremia injiri yaku Ithe witũ wa igũrũ. Mwathani nĩ twakũhoya tũkiumagara rĩngĩ Ngai, na nĩgetha tũrute mawĩra maitũ marĩa twĩteithagia namo Ngai. Wĩtĩkĩre gũtũrathima rĩngĩ Mwathani, na nĩgetha tuonage cia kũrehaga nyũmba-inĩ yaku Mwathani na cia gũteithia mabataro maitũ Mwathani. Wĩtĩkĩre gũtũrathima rĩngĩ o mũndũ na rita rĩake Mwathani. Igongona rĩrĩ Mwathani rĩroĩtĩkĩrĩka harĩ we na rĩgĩe na mũtararĩko mwega. Na nĩ thĩinĩ wa mũrugo Jesũ Kristo twahoya ona twacokia ngatho. Indo ciothe njega ciumaga kũrĩ Ngai, nĩ atũtanahagĩra mũcokerie ngatho. Tũndũ twĩrĩ, ũndũ wa mbere nĩ mũthenya wa Sunday, Ngai atũkinyanĩria, nĩ mũthenya witũ wa gĩathĩ, koguo nĩ wega kwĩharĩria
na kuhera na gwithuthuria wega muno tugioka metha-ini ya mwathani muthenya wa Sunday. Koguo andu aria othe mathiaga giathi kia mwathani ni wega kwihariria na ni wega kurora maundu maku nigetha tugie na ngwataniro njega na Ngai. Na ikundi iria ciothe tucemanagia Jumatano tugakorwo na giathi kia mwathani kuma rucini, atumia na senior. Koguo no wega ona Jumatano andu guka mehariirie. Mweri uyu twaingira wa November ithuĩ ta kanitha ni tugukorwo tukiaria muno horo wa kurekanira na kuiguithania na kuhona. Na Ngai ni andindikite muno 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 muno. Na ni wega gwathikira mugambo wa Ngai uhoro wa kurekanira, uhoro wa kuiguithania na uhoro wa kuhona. Amen. Forgiveness, reconciliation and healing. Agwiciria Ngai he maundu onete thiini witu, uhoro wa kurekanira, Ngai ni ekwenda tuthondeke, uhoro wa kuiguithania, Ngai ni ekwenda tuthondeke. Na maundu mau meri to marehaga mirimu ya ngoro na mirimu ya meciria, nigetha Ngai atuhonie. Koguo that will be our focus mweri uyu tuguthie riu, nigetha Ngai atuthondeke kuria tukuite maruru maingi muno na ruo na tugakuana na tukarwara, tukagaga thayo na tukaga gikeno, na nigetha Ngai atutongorie maundu-ini macio mothe. Mugie na thaa inyanya njega na mugie na kiumia kiega na mwambiririe mweri wega. Taru tukona na mweri mweru, mweri wa November, by the grace of God. Nĩngwenda gũcemania na atongoria matura na njĩra nguhĩ muno boardroom. Koguo mũndũ wothe mũtongoria wa itura twaima ibada ĩno ndagĩka ta 10 tucemanie boardroom nigetha twaranĩrie kaũndũ ndĩrenda. Mwathani aroikara na inyuĩ, noriai ngoro cianyu na igũrũ. Kĩrũgamei twamũkĩre kĩrathimo. Ũtugi wa magegania nĩ wahonokirie na Ngai aromutirira githithi giake, na Ngai arotuma ũthiũ wega wake ũmwarĩre. Ngai arorathima mĩciĩ yanyu, Ngai arorathima mĩgũnda yanyu, Ngai arorathima ũhiũ wanyu wothe ũrĩa mũrĩithagia, Ngai arorathima mawĩra manyu ma kwandĩkwo na ma kwĩyandĩka, na arathime biacara cianyu. Arorathima ciana cianyu iria cireka kĩgeranio gĩa form 4, na Ngai aramahe ũhotani, na Ngai aroreka meke wega kĩgeranio-inĩ kĩu. Arorathima ciana cianyu iria ci grade 6, na Ngai aromahotanĩra, na Ngai aroreka mahĩtũke. Arĩa mũtarĩ na thayũ, Ngai aromũhe thayũ. Arĩa mũtarĩ na gĩkeno, Ngai aromũhe gĩkeno. Arĩa mũrwarĩte kana mũkarwarĩrwo, Ngai arohonania.
aria mukinyite muico Ngai aromuhe kiambiriria aria mawira ma moko manyu matarathie wega Ngai aromarathima nigetha mathie wega aria ihiko-ini cianyu gutari na kuiguana ndahoya Ngai aromuhe kuiguana aria matura makuite ruo runene muno ni undu wa maundu mekirwo na makihitirio ni andu aria angi ndahoya Ngai aromuthondeka ironda icio ndamuneana moko-ini ma Ngai tukihinga Oktoba na tukiambiriria mweri wa 11 ndamuneana moko-ini ma Ngai na niĩ nĩ ndamwathĩrĩria kĩrathimo kĩa Ngai mwene hinya wothe rĩu na kĩa Ngai Mũriũ na kĩa Ngai Roho Mũtheru kĩgĩe na inyuĩ na gĩtindanie na inyuĩ na gĩtwarane na inyuĩ na gĩtũranie hamwe na inyuĩ na bamĩrĩ cianyu kuma rĩu nginya tene na tene. Tũrathime twakũhoya turerie kĩrathimo Mwathani tugwetereire gũtũhe hinya mwerũ. Kĩre mũndũ ũcio mũrigai-inĩ agĩa na wiki njega. Amen. Ithe mũtikaranirie nake mũtinaikarania nake kwa mũtino hauma na kĩ na gĩtũmi mwĩre gĩa na kiumia kĩega. Rwĩmbo rwa kuma tongoretio nĩ kwaya. Ngai amũrathime. Andũ a mũthamaki